Ikinya rĩa thirikari rĩa kwendia kambuni ya KCC riumanĩte na kambuni ĩno gũkorwo ĩgĩtara hathara na kũremwo gũkinyanĩria matanya mayo kũrĩ arĩmi. Kũringana na Minista wa Iganda na Thothaitĩ Wycliffe Oparanya, KCC nĩremetwo kũrĩha arĩmi thirĩ wa mamirioni ma mbeca, na thirĩ ũcio ũngĩhota kũrĩhĩka kambuni ĩno ĩngĩendio kũrĩ aigithia kĩũmbe. Na Oparanya arĩtie ũũ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gwĩkĩra kĩrore watho wa kwendia kambuni imwe cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe. We have problems with the KCC liquidity issues. Farmers have not been paid for a few months, and we are working towards that, restructuring the entire institution, the entire KCC, so that it is able in future to pay farmers. Oparanya hamwe noguo oigĩte thirikari nĩ yambĩte kũrũgamia mĩhang'o ya wandĩkithia wa thothaitĩ njerũ, amu nyingĩ ciacio ciandĩkithagio hĩndĩ ya kambeini na icokaga kũgwa thutha wa gĩthurano. On Harambee, it will never survive. So those are there for people to make money. After election, then they go into oblivion. Arĩtie arĩ mwena wa Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kana gĩa thothaitĩ na biacara nini, kũrĩa eranĩire thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũhũra njeki thothaitĩ itiganĩte. The highest number of returns we have reported is 4,900 against an estimated number of registered cooperatives around 30,000. We are saying around 25,000 cooperatives no longer exist. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo wa Mbũi wa Njũgũna.